na mwaka mweru kaede mwaka wa 2026. Yes. Atari gaja neturetikie mwaka one ukorwo mwaka mwega na wakuririkanwo. Karibuni sana. Nidake na nikumuona. Tobira ndungata ya Ngai kuria kwero atia kwega biũ horo nata yes wacha wachana na hiyo ato igate karibu sana geithie muthikiriri ni nani muthikiriria jetagwo Josephat Masharia na Jesu ni mwathani na rito ringi geto Josmark na ngedithire muthikiriria mwaka mweru mwega muno na twina itumi ngiri nyingi cia kugoca Jehova nikio twakundu gutumwambararie tuge ni ahotaga. Amen. Karibuni sana. Asante. Na niĩ muthikiriria wa Inoro FM ni njitagwo John Praise Waweru na karibu sana mwaka ũyũ mwerũ nĩ mwaka wa grace ya Ngai na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo gĩkĩ gĩkiumia kĩa mbere kĩa praise and worship nĩ tũragĩkena mũno nĩ tondũ ũnyitanĩri waku thiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ na ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo ũcio nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai. Rĩu tũrĩkie na kairĩtu. Good morning. First Sunday of 2026. Karibu sana. Good morning. Good morning. Kwero Teacher Beatrice. Ndikwega biũ. Ehe. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũrũga mwaka wa 2026 Oh yes. with full energy, with good health, na twĩna mũthikĩrĩria ũrĩa tũrarĩ nake 2025 na arĩa angĩ moka ũmũthĩ. Yes. May God bless them so much. May this year favor them. Amen. May this year have good health. May this year wabarikiwe sana, familia zao zibarikiwe. Amina. In Jesus name. Fantasy. Amen. Fantasy. Ehe tutigwa nĩ tũkũrathimwo. Etagwo fantastic. Fantastic. Nĩ tũkũrathimwo. nĩ gĩthũngũ kĩngĩingĩha mũno mũndũ nĩ ariganĩirwo nĩ kĩmwe. Karibuni sana na rĩu kĩharo nĩ twamũrekereria nĩgetha tũkorwo tũkĩigua igũrũ. Nĩ tũĩ kũhetũkĩra thauti cianyu mwanarehe igũrũ gũkũ thĩ, mwanarehe presence ya Ngai na koguo kumagia ndagĩka-inĩ ĩno ũguo nĩguo tũkwenda kũigua arĩ Sunday ya mbere mũno makĩria mwaka wa 2026. Nĩ gũtũtwara mbere ya Ngai. Tukuhoithio nĩ kairĩtu gaka gĩgwĩtwo Teacher Beatrice. Mwathani nĩ tũka mbere yaku twĩnyihĩtie na twĩna gĩkeno mũno ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ twanjia wa 2026 nĩ twaũrehe moko-inĩ maku Mwathani rĩrĩa tũgũkorwo gũkũ tũkĩgoca Inoro FM. Mwathani ririkana athikĩrĩria aitũ arĩa megũkorwo magĩtũthikĩrĩria Ngai mwaka ũyũ reke Mwathani makorwo mena favor igũrũ wao. Mwathani ndahoya ona rĩrĩa megũkorwo magĩtũthikĩrĩria Ngai kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũtaraigua wega Mwathani reke ũhonio waku Mwathani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Reke favor yaku Mwathani ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩao. Reke irathimo ciaku Ngai cikorwo cirĩ igũrũ rĩao Mwathani. Nĩ ndarathimithia mwaka ũyũ Mwathani na ndahoya Mwathani o ũmwe witũ nginya ithuĩ twĩ gũkũ ona Wakarura ona John Praise ona Josephat ona arĩa megũkũ for news Mwathani ndahoya othe matuĩke a kũrathimwo. Tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ĩno twĩgĩtagatĩ-inĩ ona tũkĩrĩkĩrĩria twahoya ũtũtongorie twahoya ũtwarane na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mwonokia witũ nĩguo twahoya. Amen and amen and amen. Ngai ũrĩa wakũrĩa kwaraga inu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kumaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kumaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra
onawe otoraga ukaria-inĩ wetereire mũraika ũkĩnjuge moĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo yake barĩ gĩaku na wĩtware onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩire Ngai we wohanithĩtio nĩ mĩnyororo ya thĩna roho wa Ngai aroiga nĩkũmĩtuanga kũrĩa gũkiru ihoru nĩgũkuo ngemi ota ũrĩa uge wa Jehova ugĩte onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra kũnyamarĩka gwaku gũkinyĩire Ngai aiguĩte kĩrĩro gĩaku ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Gĩtwa mbaĩ-inĩ kĩaera Daudi na Goliathi Ngai akĩneana njamba ĩyo yarĩ na ũhoti moko-inĩ ma kamwana
akĩmĩtinia ngingo rũhiũ rũu rũkĩhingwo hekarũ-inĩ ya Ngai. No hega, no hega, kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, harĩ Ngai no hega, harĩ Ngai no hega, kĩgongona-inĩ no hega, ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, harĩ Ngai no hega, harĩ Ngai no hega, kĩgongona-inĩ no hega, ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ no hega. Rĩmwe ndathiĩ gĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ, ndaigana kuona kamweke wetha ya matharaita, agĩkora Elimelekũ mũthĩnje kĩgongona-inĩ, akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ. No hega, no hega, kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, harĩ Ngai no hega, harĩ Ngai no hega, kĩgongona-inĩ no hega, ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, harĩ Ngai no hega, harĩ Ngai no hega, kĩgongona-inĩ no hega, ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ no hega. Mũthĩnji nĩamwĩrire gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ tiga rũu nĩahũthĩrĩte kũraga Goliathũ naruo, mĩtũkĩ ndũrũnengere gũtirĩ rwega ta rũu, Ngai egocithirie naruo, ona rĩu nĩ kwĩgocithia. No hega, no hega, kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, harĩ Ngai no hega, harĩ Ngai no hega, kĩgongona-inĩ no hega, ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ no hega, no hega, kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, harĩ Ngai no hega, harĩ Ngai no hega, kĩgongona-inĩ no hega, ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ no hega. Kwĩ maũndũ tũgũtoria twehotha kĩgongona-inĩ, kĩgongona gĩatũmire Ngai arĩrie Iburahĩmu, akiuga nĩ mũratawe ndangĩkĩmũitha ndundu, kĩgongona kĩrĩ hinya, kĩgongona nĩkĩaragia. No hega, no hega, kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, harĩ Ngai no hega, harĩ Ngai no hega, kĩgongona-inĩ no hega, ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, harĩ Ngai no hega, harĩ Ngai no hega, kĩgongona-inĩ no hega, ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, harĩ Ngai no hega, harĩ Ngai no hega, kĩgongona-inĩ no hega, ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ no hega.
uria tarie nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atia kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ mũtimo wĩnyue Ngai mũtoĩ ũrĩa tarie nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atia kũmũinĩra twĩ ngombo nyimbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongo na majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atia kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tarie nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atia kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ mũtimo wĩma Ngai mũtoĩ ũrĩa tarie nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atia kũmũinĩra twĩ ngombo nyimbo cia Ngai witũ tũcinaga irĩ wĩira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ mũtimo wĩma Ngai mũtoĩ ũrĩa tarie nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atia kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tarie nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atia kũmũinĩra twĩ ngombo ndarĩ kũndũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko kũndũ kũmũ gũtarĩ mahĩkanĩrio cia kũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũra nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima hatĩka-inĩ ĩyo ya mĩnyamaro na mĩtangĩko ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ ngui ngatuĩka icere githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima
tũgĩtana ndũitũgũtirĩ ono mwendo naga ũngĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ ĩyo mandora na maitho monago mũico enino Ngai wĩ mwega nĩ wahonokirie githĩ Ngai wako ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na terekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wako ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na terekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Share tware ati uva todo niokire rĩrĩa itarĩ muoye gĩtuĩko teithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ kiumĩra na riri mwerũ githĩ Ngai wako ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wako ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima tugĩrĩngĩ githĩ Ngai wako ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima kũndũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko kũndũ kũmũ gũtarĩ mahĩ kana irio cia kũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire kĩaga mwĩhoko wa gũtũũra nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai wako ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wako ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera Ngai iria wĩthurĩire ithe ndwatũmire ihuru rĩũne Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wake githĩ ndwatũmire ihuru rĩũne Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Aisiraeli monete mũthiro makuhĩrĩria iria rĩrĩa itune ĩkĩrĩga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ noyo magĩringa othe githĩ ndwatũmire ihuru rĩũne Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa githĩ ndwatũmire ihuru rĩũne Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na Karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa
tumire hurure Erija Samaria kwengara Nakaro ekawa wa mweliria Sidoni kwa mutumia wa Givido tumire hurure Erija Samaria kwengara Nakaro ekawa wa mweliria Sidoni kwa mutumia wa diwa Samaria kwengara Nakaro ekawa wa mweliria Sidoni kwa mutumia wa diwa Gayoyo wakiro de mwendete Gayoyo wakiro de mwendete Gayoyo wakiro de mwendete Mwadhani na ngoro yakwa kamwenda Nikiongo muturira nikumwenda Nikiongo muturira nikumwenda Nikiongo muturira nikumwenda Nimwendete mwadhani na ngoro yakwa kamwenda Nikiongo mwabaralia nikumwenda Nikiongo mwabaralia nikumwenda Nikiongo mwabaralia nikumwenda Demwendete mwadhani na ngoro yakwa kamwenda Gayoyo tare magwa demwendete Gayoyo tare magwa demwendete Gayoyo tare magwa demwendete Demwendete mwadhani na ngoro yakwa kamwenda Gayoyo muhonania demwendete Gayoyo muhonania demwendete Gayoyo muhonania demwendete Demwendete mwadhani na ngoro yakwa kamwenda Nikiongo mwenyeria nikumwenda Nikiongo mwenyeria nikumwenda Nikiongo mwenyeria nikumwenda Demwendete mwadhani na ngoro yakwa kamwenda Nikiongo mwambararia nikumwenda Nikiongo mwambararia nikumwenda Nikiongo mwambararia nikumwenda Demwendete mwadhani na ngoro yakwa kamwenda Gayoyo tashenjagia demwendete Gayoyo tashenjagia demwendete Gayoyo tashenjagia demwendete Demwendete mwadhani na ngoro yakwa kamwenda Nikiongo mudhadhaya nikumwenda Nikiongo mudhadhaya nikumwenda Nikiongo mudhadhaya nikumwenda Demwendete mwadhani na ngoro yakwa kamwenda Gayoyo wakiro demwendete Gayoyo wakiro demwendete Gayoyo wakiro demwendete
ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda ndamuheire ngoro yakwa nĩ kũmwenda ndamuheire ngoro yakwa nĩ kũmwenda ndamuheire ngoro yakwa nĩ kũmwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda nĩkĩo ngũmũinyiĩria nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmũinyiĩria nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmũinyiĩria nĩ kũmwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Jesu nĩkwendete wewe wakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere Jesu nĩkwendete wewe wakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere eni na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere rĩmwe ndaneciria ũhoro waku nĩngaigua kũhotwo nĩ wega waku na wendani waku mũingĩ mwathani na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere rĩmwe ndaneciria ũhoro waku nĩngaigua kũhotwo nĩ wega waku na wendani waku mũingĩ mwathani na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere thomaga ũhoro wa gĩkuũ gĩaku na ruo rũnene mũtharaba-inĩ ngacoka ngamenya nĩ tondũ wakwa na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere niĩ ingĩtũra muoyo ona kana ngwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere igua ingĩtũra muoyo ona kana ngwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ
tondu ni wambire kunyenda mbere. Watu wa TikTok salimikeni. Okera. Tokaina na Jesu twakinya iguru na gikeno kingi gitagathira tukahumbwo nguo njeru na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere endi na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere. Asante sana, thank you so much. Na riu nigukwenda gukira ona mbere nyimbo thaka muno makiria ire murathi na mbere na gukorwo tukigwaca Ngai hamwe nacio, na andu ningi muno manyandikire makuga mari mitambo-ini wanasema salimia team ya siku ya leo, wanafanya kazi nzuri. Matogorete ni mundu gwitwo Joan Shi amesalimia nyinyi. Asante sana. Mutigociitikira. Thank you very much. Joan Shi kigwa. Na nigo Joan Shi ema koro. Mutigociitikia wega inyui. Esther Karanja anajire mitambo-ini sana. Lilian Bashani ndamwona kajira onake nigirire kuu tene muno makiria. Thank you so much. No kurathimo turathi na mbere na kurathimo wa Karura Murimu Kamiti wa muri ukajire mitambo-ini gotho wathiruka ndakuona Mwaura wa Manchester salimika sana. Jabo wa Makutano akajira praise and worship team wako sawa kabisa. Penuel Wainaina ona we ndakuona Kariuki Mushuvi wa Gathabi salimika we kure mwena wa Kirinyaga ukajira 2026 majina energy jaga muno makiria. Gona mundu ugwitwa atia arajira wow what a wonderful energy 2026 salimia team ya praise and worship etago Noah Kihara Kigada. Asante babanjao salimika sana. Happy new year wa Karura Diragwa famkone ndakuona Githua kuineka Masharia salimika sana kure mwena wa 22989 22989 ona kou no gukoro ngigera kahinda gatari kuraya. Teacher Beatrice. Yes. Ni ndona ni mwageithio muno ni andu me mwena wakwa wa Facebook page. Yes. Na ngona ni mokite wega biu. Ngona kwina Lucy Muthoni ku. Bigi akoragwo there. Yes. Etereire twanjie. Ako ndani tena Mwaniki Junior, Ruth Karani, Betty M comedian, Sam Biringi, PK Kamso, GM Geshuke araiga well listening to the show nikiwa Nyeri County. Paul Mwangi Mohea, Sam Biringi, Joan Shi ndakuona na shosho minji acio the me on my Facebook page. Shosho minji. Thank you so much. Adocio shosho minji amatongoretie ni makoragwo mari abata muno. Na mwageithio ni mundu gwitwo mundu wetagwo PNN kuma kuria PMM kuma kuria bururi-ini wa America mucii witagwo Idaho. Oh yes. Na rauga tumugeithirie na twendithirie dota yake Maureen happy birthday as she turns 27. Miaka 27 ni. Alright, miaka 27 ni mingi muno muno. Ni miega. Aya, ni kuri kirathimo kia miaka. Ku miaka 27 kwe ndungi makuri na miaka 20. Ni. Wewe na igana? 26. Tukithia na bena githino wega ndimaririkania ati changamkia Chrissy hahana muno makiri tu mwaka mweru na wega tukuririkania ati tutinoka moko matheri tukana besha ni ndu waku we muthikiriria wa Inoro hari hothio kiri tukana besha igiguteithia ni January school fees ni tukurire maitho rent ni tukurire maitho na mushara wa December kana tutiakirihirwo December no githira na koguo ni kindenda kunegereria
ciringi 10,000 wona wahura harĩa ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ucoke ciũria nĩ ciũria hũthũ mũno makĩria ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM ucoke wihotanĩre nĩ ciũria hũthũ mũno makĩria we nĩ ũkoretwo wĩ mũrata witũ we nĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria we ciũria iria ũgũkorwo ũkĩũrio hau na kĩũria kĩmwe gĩgũkũnengereria point igana rĩmwe koguo mwana witũ ũngĩhota kũhihinya star 236 star 2 hash ucoke ciũria ndeto nĩ gũkorwo ndeto thaka mũno makĩria tũkũnengererie thigũkũ no ririkane atĩ kwĩna mbeca nyingĩ mũno makĩria irathi na mbere na kwĩhotanĩrwo na ciothe nĩ ikuagĩra andũ meciria na koguo no wega ũthake na wĩigĩrĩrĩki mambura maya ma Januari ma gũcoka cukuru wakorwo nĩ wĩingĩrĩte supermarket nĩ ũrakora supermarket njihũru mũno makĩria andũ magĩka shopping ya back to school andũ magĩka shopping ya Januari na niĩ ndikwenda ũthiĩ ũbange raini mĩnoga yũkaga na gũbanga raini ka wathi kũrĩha kamacini gakorwo gatirarĩha ta imagine no ũkorwo ũkĩreherwo kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ gwaku nyũmba na Citizen Duka. Yes, citizenduka.com kana download app ya Viusasa ucagũre Citizen Duka na ndũkũrĩha kĩndũ ona kĩkũ download app yo aca ucoke ucagũre indo iria ũrabatara ucoke ucirĩhĩre ucoke ũrĩhe o 200 ũreherwo nginya gwaku mũciĩ angĩkorwo wĩ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie mwana witũ mathaa nĩ mbeca wĩhurũkĩre hau mũciĩ-inĩ ucagũre Citizen Duka citizenduka.com kana download app ya Viusasa na ndeto ikorwo ndeto thaka mũno makĩria Chatigirire kile tutu peke yake ciahande wega thaa 5 ithaa rĩa mbere Ngai witũ nĩ areka rĩthire oro ũguo wega tukĩmũgocaga na koguo na ithaa rĩa kerĩ na rĩa gatatũ tũgũkorwo tũgĩka ĩni nĩgũgwete wĩna ngeithi twina no menya harĩa thĩinĩ wa page yakwa ya Josephat Macharia Ibrahimu kwenda kuhenania nĩ ndakorwo da post maitrona na nĩ wega kwambia mwaka na kwa kuhenania Macharia akĩrĩa kĩte rĩ weakness yake nĩyo nĩ kwaria ma ndona Mustafa wa Garariga nĩndamuona Esther Thathi Rastagal nĩndamuona ndona Githua Koine Okamacharia Big nĩndamuona ndona Sam Biringi ndona Blessed Eve ndona marathio na mbere na gũka na njukana John gũthomete ngeithi ya muthuri ũyũ egwĩtwo Benny wa Watenga kuma Langley Sla UK ndathoma cia PMM okay no nake no murata tumenyerete we nĩ uthoma cia manju nĩkoragwo na arata aingĩ diaspora haha arata diaspora not diaspora not just diaspora United States of America diaspora by the way mukageithagia nginya andũ arĩa me kũrĩa Saudi na Qatar to nĩ kũrĩ na several makao magĩtũthikĩrĩria ona ti several we Rasta Garole kare wako gwiciria wote wasalimike tunawapenda arĩa matũthikagĩrĩria twĩ Kenya na nja ya Kenya nĩ ngatho mũno makĩria tondũ maitho mwena ũrĩa ũngĩ ndona antifide gũkũ mũndũ wakwa nĩ arakire mũno haha nĩ ũgũikara ũgĩchangamkaga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte auma na andũ a TikTok gũkũ kwa John Praise Facebook page Nĩingĩ mũno nĩ ndona Steve Wamoro, thank you so much John Waduthi, asante sana Mustafa, thank you so much Tashgad, God bless you. Mũndũ gwĩtwo Paul Mwangi, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Julie Wanyeki, God bless you. Kezia Gitao, mũndũ gwĩtwo Bigi, thank you so much. Javia Chicha, thank you so much. Saimo Wagataga, asante sana. Charles Kafu, God bless you. Wango wa Passenger. Wango wa Passenger. Julie Wanyeki, thank you, God bless you all. Na thaithi wasalimike sana na mathi na mbere na gwikara mitambo-inĩ mwaka nĩ mweru wa 2026 koguo ri tugathi na mbere na kwamũkĩra ũguo ũrathi na mbere na gũka twĩna ndagĩka 2 wa mũira aciandĩte wega thaa 5 ndagĩka ici 2 rĩ ndĩna kĩũria ndĩũragia ũhoro wa thaithi Rastagal atũmaga ndiũ kana ugaga a copy paste message akauga send to all Niki reke ageithĩka nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ akoragwo haha na rĩu kũu nĩ gũtuĩka very active na no yona yo kĩhingũra kĩrĩa ta rĩu Facebook yaku eho na reke ngwĩre kuti ona kono gũcopy paste ti kaũndũ kahũthũ nĩ commitment atĩ ũgathiĩ ũgacaria Josephat Macharia ũka paste ugathĩtia Beatrice nĩ mwagĩthio nĩ mũndũ wĩ Meru Isiolo border
Can you imagine? Meru Isiolo border. Boda. Wow. Tago Thomas Waigua. Araiga Kautin police station. Na police station yeyo ri. Eh. Mahingurire Inoro. Oh my goodness. Imagine. Gia marathime muno Na mauga makĩria. nĩ mathikĩrĩria Imagine noho hega na nĩ makena. Gũkũ page-inĩ yakwa rĩ, watukumbia wajui jokes mokĩte gũka gwĩciria twarũgia ithaa rĩ nĩ tũkũmatambũra. tũkũmatambũra. Haya, ndambura igana na mekure muno wa Facebook ya mũndũ gwĩtwo Ben Kims, asanti sana. Paul Gishure kure nĩ kwa wakaroro wanyu, asanti sana. GM Gishuki Maina, asanti PK wa Msoni da kuona. Mũndũ gwĩtwo Virginia Kangonga, thank you so much. Na rĩothe mathĩte na mbere na gũtwandĩkĩra nenda-inĩ citũ ciothe ciokinyanĩria orogwata kũrĩa kwa Inoro FM. Thank you muno makĩria, ririkana no twandĩkĩre Facebook Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, kũrĩa mwena wa X nĩ Inoro KE, YouTube Inoro FM, na WhatsApp ciothe cia ciothe nĩ Inoro. Kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ Fidelis Wang'ang'a. Noro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro Oroshine Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa ithano. Mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa mwanake ũmwe harĩ erĩ arĩa magũire kĩrurumo-inĩ kĩa mũtitũ wa Ragia Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩrokire kũingĩra thikũ ya kerĩ. Mwĩrĩ wa mwanake wa mbere nĩũrahotire gũkorwo kĩonekana mũthenya wa ira, ĩndĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩratiganĩrio nĩ ũndũ wa rĩera gũthũka na nduma. Anake acio erĩ magũire kĩrurumo-inĩ kĩu mũthenya wa iyo mathiĩte gũcera. Nĩ mwandĩki witũ Nyandarua Simon Ngure ũrarumanĩrĩra na ici. Mĩhang'o ĩyo ĩracokereria thikũ ya kerĩ ũmũthĩ kuma rĩrĩa mũtino ũcio wahanĩkire, arĩ thutha wa mwĩrĩ wa mwanake ũmwe gũkorwo wonekete mũthenya wa ira thutha wa maabitha mũtharaba mũtune kũnyitanĩra na mũingĩ, no ĩndĩ mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa kerĩ ĩrakorwo ĩgĩtiganĩrio thutha wa gũcingimana o hamwe na rĩera gũkorwo rĩtarĩ rĩagĩrĩru. Ucio ũngĩ nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa maikara na terrain kwambata handũ haha nĩ very steep. Nĩ twakĩrĩkanĩra mũthenya wa rũciũ tũkĩrokanĩra thaa 3 nĩgetha tũgakĩhota gũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcaria mwanake ũcio ũngĩ watigara, mwanake ũgwĩtwo Ngigĩ. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo mũciri wa kuitũ no hacũrire hakuhĩ na ruti ĩno tũrĩ mũtitũ ũyũ. Rĩu nĩ tũkĩona ũndũ wa ciana ici iragũire handũ ha. Nĩ tũkĩhoya thirikari tũgĩe na ũgitĩri andũ aya matua gũka gũkũ, tũkagĩa na ũgitĩri andũ acio magakorwo mena guidance njega. Tũngĩhoya Ngai na ngari thirikari ĩtwĩcirie. Mũingĩ ugĩte nĩ habatiĩ kũgĩa na mũbango wa gũthĩngĩcĩra harĩa kĩrurumo kĩu kĩrĩ, kuona ona gũtuĩka nĩ kĩrehagĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu mbeca, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ndĩkoretwo ĩkĩgunĩka na njĩra o yothe na kĩrurumo kĩu, na ningĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũkire gũkũ twagĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, nĩ tũrĩkĩtie gũgĩkinya na twagĩkora he mwĩrĩ ũmwe mũrute na ũrĩa ũngĩ no ũrathiĩ na mbere na gwethanwo naguo. Ũhoro ũyũ nĩ ũtũmakĩtie mũno tondũ ona ica ikuhĩ o rĩrĩa rĩrĩgĩte mwaka mũthiru noho hakĩgwĩte ũrĩa ũngĩ wĩrĩgĩte kũrutwo. Rĩu twĩna kĩmako kĩnene mũno, tũgakĩrigwo kana haha no hagĩe rĩngĩ na gũkĩirigĩrwo kaũndũ, na kana no hakĩgĩe na thigari iria igĩikaraga haha, ũndũ ageni aya moka gũcera marĩũkaga makerwo haha hatirĩ gũkĩra, makerorera ndemu, makerorera kĩrurumo gĩkĩ makagĩa na kũinũka. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa gĩcigo kĩa Nyakĩo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩwe Zachary Njerũ. Nĩ ngwenda kũria thirikari nene o hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Forest Service, tondũ area ĩno nĩ njega na nĩ scenery njega mũno ya andũ gũka hiking, andũ gũka gũkena ona for fitness. Ĩgerie kũiriga harĩa kĩrurumo-inĩ nĩgetha andũ matige gũtuĩka tempted gũthiĩ harĩa mahiga marĩ, tondũ gũteretha kwa mahiga macio nĩkuo kũratũreheire thĩna. Namba 2, hĩndĩ ĩrĩa gwĩkũhehu mũno tondũ mĩikũrũkĩre ya handũ haha nĩ very steep, nĩ hakuhĩ o fiti ta 600 iria mũndũ araikũrũka na ũraikũrũka ũkĩnyitagĩrĩra. Rĩrĩa gwakorwo gwĩkũhehu matige gwĩtĩkĩria andũ gũtonya. Koguo nĩ ngũria thirikari nene hatuĩke ha kũirigĩrwo o ta ũrĩa Thompson Falls ĩirigĩirwo. No korwo nĩ tũkiuma na andũ rĩndĩ available nĩ tũngĩkwambĩrĩirie wĩra tene na rĩngĩ nĩ tũngĩakĩrĩkia mathaa makĩrĩ o mega. Koguo mũbango ũcio nĩ tũkũria governor o fast trackwo
ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kĩama kĩa UDA kiugĩte nĩ kĩrethagathaga nĩ ũndũ wa ithurano cia matũra iria igatabanio mweri 10 mweri ũyũ matũra-inĩ mamwe. Mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi augĩte arũgamĩrĩri a kĩama 20 nĩo magakorwo magĩthurwo thĩinĩ wa ceceni cia gũikia kura 109 iria irĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa Mathira. Augĩte kĩama kĩu gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩra tabarĩra iria gĩkinyanĩirie kũrĩ mũingĩ gwetha kũnyitwo mbaru. Kana tukionagia andũ policies iria twereire andũ twĩ kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ twahingia, nĩ twamerire ũhoro wa bottom up, ũhoro wa gwaka thoko turute atuma maboga ndoro-inĩ, ũhoro wa gũkũria ayuthi, nĩ tũkĩte na ũhoro wa nyota, kũhe ayuthi a biacara mbeca nĩgetha mahote gwĩkĩra mbeca mĩhuko, ũhoro wa SHA mũndũ athiĩ thibitarĩ ĩrĩa tweranaga, ũhoro wa universal health care nĩ tũhingĩtie, ũhoro wa affordable housing tũhingĩtie, ũhoro wa market karatina nĩ twakĩte thoko ya marigiti andũ atumia makauma ndoro-inĩ na maũndũ maingĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana gĩkĩte. Koguo no gũthiĩ na mbere tũgĩtaragĩria andũ maũndũ marĩa kĩama gitũ kĩreka. Na arutani a ngwatanĩro ya KUPPET kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani ithurano-inĩ ciũkĩte nĩ morĩtie ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya KUPPET kũrekereria marĩtwa mahũranĩri iturwa arĩa marĩkĩtie kũhĩtũkio. Arutani aya matongoretio nĩ Ndegwa Kĩnyua ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kaunti ĩyo, maugĩte kanjũ ĩyo ĩmaigĩte nduma-inĩ arĩa magakorwo magĩthurana na magĩthurwo kuona matirĩ maramekĩra register-inĩ ya ithurano ici. Ũkĩrĩ ũguo maugĩte marenda kũrehe ũtongoria mwerũ thĩinĩ wa KUPPET. Ambere njuge ĩyo nĩ nduma ĩmwe ndikĩru mũno tondũ niona ningĩ launch manifesto yakwa nĩ ndarĩhire nomination fee na ti mbeca nini ya 200,000. That is out of money. No na ndĩrashua atĩrĩrĩ ndĩ ballot-inĩ. Number 2 twĩtĩtie register tũtirĩ twaheo register up to today. Koguo rĩ ona tũtiũĩ nĩ arutani arĩkũ magathurana na nĩ arĩkũ matagathurana. Na macio nĩmo maũndũ marĩa tũrenda gũcenjia. Ũngĩrora thĩinĩ wa manifesto yakwa ndaria candidly, information will be clearly communicated to the teacher. Ũndũ ũmwe mwerũ tũrenda kũrehe the union nĩ mwarimũ gũkorwo nwarĩrie union. Currently mwalimu aragĩrio nĩ union, no union ndĩaragĩrio nĩ mwalimu. Nĩkĩo mwenzangu auga ũhoro wa communication ũkorwo ũrĩ open communication channel, atĩ mwalimu nĩ arĩthikagĩrĩrio nĩ union na union angĩkorwo nĩ kanua ga kwarĩria mwalimu na mwalimu nĩ arĩ matũ ma gũthikĩrĩria union, onayo union nĩ ĩkorwo na matũ ma gũthikĩrĩria mwalimu na nĩgetha nake mwalimu akorwo na kanua ga kwarĩria union. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Rũcinĩ. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Thank you so much. Asante sana. Gathashia mwanya muno makiria ni guthina mbere na kuntana na ithuĩ Inoro FM praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina. Mugaikara muchangamukite. Mwareherwo tata mweru mugaikara mukenete nĩ ũndũ wa mwathani. Tukenete muno. We are very happy. Tata mweru na mweru. Tata tuona tu. Thank you so much. Andu ni marakira muno makiria. Tata uyu witu ri. Ni mweru na ni mweru.
nĩ mwe Liu Brown Jen Kinyuzi nĩ amũgeithia mũno makĩria. Thank you so Araiga much. Jinja Mastote hamwe mũno makĩria na tuko sawa kabisa. Tũthiĩ mbere na kũgoca watheru. Dohana ria maruaga nanie makaba metego
kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru rĩrĩa cimairaga ndĩhithĩte reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru rĩrĩa cimairaga ndĩhithĩte Itherũ mũheria ngĩndirwo ndagiragia gũkĩ no gũgũkĩa Ngai ndanata mũndũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono na ciĩhurutai Ngai arũiga no hĩndĩ aroka kũrĩha kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono na ciĩhurutai Ngai arũiga no hĩndĩ aroka kũrĩha nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio mũbango wa Saitani warĩa atĩ mũtĩ watemwo rũciũ rwitũ rũthire tũtuĩke ahoi tũmũinamagĩrĩre tarĩ Ngai nĩguo tũrĩ na tũkĩrĩa tũrĩage twĩhugĩte tũmũinamagĩrĩre tarĩ Ngai nĩguo tũrĩ na tũkĩrĩa tũrĩage twĩhugĩte nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio Thũcitũ cia kombora Baramu nĩguo atũrume Baramu ũkarũigire tũrorathimwo nĩndĩkĩtie kũmenya andũ arĩa Ngai ethurĩire matingĩtorio nĩ hinya wa ndaimono nĩndĩkĩtie kũmenya andũ arĩa Ngai ethurĩire matingĩtorio nĩ hinya wa ndaimono nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio twanenjerwo marima tũkagwa no tũtingĩkua twerereka Ngai agatũtirĩrĩra ona korwo thũ citũ no itũtarĩre matukũ Ngai e mbere rũciũ rwitũ nĩ rũthaka ona korwo thũ citũ no itũtarĩre matukũ Ngai e mbere rũciũ rwitũ nĩ rũthaka nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai e hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngũmaconorithio
Ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndangũthurire nĩ njũĩ wĩ wakwa ona mbere ya umbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo no ndũĩ wĩ wakwa nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ ngui wĩ wakwa nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ ngui wĩ wakwa nĩ niĩ ngũthiĩ mbere yaku rĩu ndũkae kũmaka nĩ ũndũ wĩ wakwa ngiunangaga ihingo ciothe na njarangania irĩma nĩ ũndũ wĩ wakwa nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa nama nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa heanĩte mabũrũri matuĩke makwanangĩka nĩ ũndũ wĩ wakwa mbũtũ yothe ya Misiri ngĩmĩninĩra iria-inĩ nĩ ũndũ wĩ wakwa nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ ngui wĩ wakwa nama nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa nĩ ngwatha araika akwa magũtongoragio mũthenya nĩ ũndũ wĩ wakwa ndũme thũ ciaku igerere njĩra-inĩ iria ndenderũku nĩ ũndũ wĩ wakwa nama nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa nama nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa nama nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa nĩ ngwatha araika akwa magũtongoragio mũthenya nĩ ũndũ wĩ wakwa ndũme thũ ciaku igerere njĩra-inĩ iria ndenderũ nĩ ũndũ wĩ wakwa nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ wĩ wakwa nĩ ngui na rĩtwa wĩ wakwa nĩ
mwene na mutugi wa Israeli yoringa yorinya nando otago nyondo wangu kongo kuniene nyonete wenga ikionda iteka gukunya na gukugosha ndio yate ni wengai no gutora urio ngai beina inagio ni maondo kano kagwo yo nimo tekanageria tumaine yokakone ereoderi nijo yate ni wengai no gutora urio ngai beina inagio ni maondo kano kagwo yo nimo tekanageria tumaine yokakone ereoderi waire Israeli mwoko meweroine iria wamwiriri migate tambura okirero uhoro makuire nyama wende wengo yulio ninagira dongaragu waire Israeli mwoko meweroine iria wamwiriri migate tambura okirero uhoro makuire nyama wende wengo yulio ninagira dongaragu injo yate ni wengai no gutora urio ngai beina inagio ni maondo kano kagwo yo nimo tekanageria tumaine yokakone ereoderi injo yate ni wengai no gutora urio ngai beina inagio ni maondo kano kagwo yo nimo tekanageria tumaine yokakonde ereoderi nijo yatewe no jeke maundu mega na manene gukira maria ni njoe na manene gukira maria ni gikuoya inge makirite marike utagwishiria nijo yatewe no jeke maundu mega na manene gukira maria ni njoe na manene gukira maria ni gikuoya inge makirite marike utagwishiria nijo yate ni wengai no gutora urio ngai doina inagio ni maondo kano kagwo yo nimo tekanageria tumaine yokakonde ereoderi nijo yate ni wengai no gutora urio ngai doina inagio ni maondo kano kagwo yo nimo tekanageria tumaine yokakonde ereoderi Asante. Thank you so much. Asante sana. You're welcome. Muno nukoragwo imushogothi unakwanga mchokozi kiplana thank you muno makiria praise and worship ati muthenya wa umuthiri tarikinya mweri wa mbere mwaka wa 2023 tuguthi na mbere na kugoca Ngai ni njui ati wewe Ngai no gutura uri Ngai na uguo niguo kuri umuthi rucio na tene hindi ciothe tukakiuga amen ndikirio ha kuririkania muthikiriria wa Inoro na muno makiria we twendete muno makiria we twaranite na ithui mwaka ucio urahetukire wa 2025 ugatuthikiriria
ugatwenda ugatumenya wega riu tuoka na ithu tugutuge na kimanjika gia ciringi 10,000 kuri mundu wothe wirugurwa mugambo wakwa 10,000 ni gukorwo gikubusta handu muno makiria January ino no ikorwo ni school fees no ikorwo ni shopping no ikorwo ni rent na kana maundu maria mangi mothe mokanagia na January kire urabatara gwika wega ta wega woe thimu yaku hinya hari ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ucoke ciuria huthu muno makiria taru no ukorwo kiurio Sunday praise and worship irehagwo nu karwimbo kana nyoka fiwa kata ciuria huthu ni amainaga Yesu wa macharia ni amaina ciuria huthu na tondu muthikiria witu ni atwendete ni atuwi ni atuthikagiriria ri wona wacokia kiuria kiu ukanengererio ciringi 10,000 sawa na nguririkania atiriri riria wakorwo wina mihango urenda kuguthuka handu kana urenda guthi kuoerwo mwana waku cukuru kana urenda gutwarwo haria kiharo-ini kia kiwanja-ini kia ndege nurenda kuma handu hamwe nginya haria hangi no gutwaraga wigo haha ni tondu waku na kire urabatara gwika ni kumenya ati wona wa download app ya Wigo kuma Play Store-ini yaku kana App Store-ini yaku utume ritwa Wigo kuri 20425 ukorwo wi umwe wa andu aria marikuagwo wega ni ndereva mena waigiririki ndereva ucio gakuruta handu hamwe nginya haria hangi na gitio ugitiga kindu giaku no ukorwo ugikiona no ni wona wahuthira njira njega ya kuma handu hamwe njira ya kwihokeka ya Wigo sawa andu ningi muno manyandikire ciana citu marauga muko chonjo kabisa nigura Jeff kareka go kamaita maigi garathi mugo jabo amakutano aranjira chonjo kabisa praise and worship timu raruta wira mwega muno makiria kariki mushifi wa gathambi kure mwana wa Kirinyaga asante sana na mudo guto John Shikegwa ana makauga mechonjo kabisa gitawa Tarbo anasema uko firi kabisa thank mimi uko firi kabisa thanks guys thank 2026 tukidina brena kugosha mwathani tisha Beatrice mwenina waku meku kana tuthina brena kwiranga ini wega ni mudu very very important okay in the industry of Gikuyu alright music etagwo David Mambo muge bakuhoria maundu mothe tigwe tigwe ngeithi cia Mambo David Mambo yes tumuwe ni amugeithia muno ainite thutha wa maya mothe turangerera gatagati-ini kamo kwina tatukinyete muthia ni Jehova niyo irucio rwitu kuna mundu ungi witagwo Samtar arauga niko hapa na my nephew John Tewa Kiuna kapapa Nyagaka all the way from Kisii town hapo Masha Park sai tuko home Bahati settlement karibu na Mugumo nasema of course Samtar passing my greetings to my parents Apostle Mwangi Tawa and Pastor Joyce Wakiwa Church Mzabibu Kabazi asante sana wasalimia sana tuna kuria Facebook andu ni makinyire fio tuna Shefans Kazola tuna Noah Kiganda Dickson Jage Gathaya Kirinyaga usini shabiki wa kuma kule gwitu Jose Kenywa ni damwona MC Githombothi ni damwona tuna Sam Biringi tuna mudu gwitu Kentrix Ken KE tuna mudu gwitu Aizo Ngesh Tashgant asiyongi no tuguthina mbere na kumatambura okahora thank you so much God bless you tuguthina mbere na kugosha wangu jikaranga jothereirie thumbi yakwa njeru ina riri muingi toria tumu mamecothereirie makiuma thi no tani muingi ndithiaga ndetheine wa roho ngahoyaga ndetheine wa roho gakenaga ndetheine wa roho tondu niwe mutongoria wa mandithiaga ndetheine wa roho ngahoyaga ndetheine wa roho gakenaga ndetheine wa roho tondu niwe
matiarĩ na kĩonereria ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Jesu arora tumone akenire na gĩkena rĩ thĩinĩ wa roho akĩraithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũrĩrio yo njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma eni ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Shaita iria cia mwathani ikiroha na mathaita meru makiroho itingĩhoteka ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria eni ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma eni Isiraeli maremera Ngai tuge makiremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Jesu arora tũmuone akenire agĩkena rĩ thĩinĩ wa roho akĩraithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩrie yo njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria eni ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma matananoga negokena nakugoca ihinda rĩrĩ rĩa mbura maĩndĩ ĩtigane we
ithe wa maro nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga Mutoraria mundu ithenya riake akamuhe igai riake mutuhei muoyo mutoraria mundu ithenya riake akamuhe igai nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ hĩndĩ o rũciũ gũgakĩatia no ndĩna mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ ndiũĩ gũgakĩatia no ndĩna mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia nĩngwaria ũhoro wa wendo Tare morugo riende
Aisiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na mariga, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande, mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩũrĩa mwakurirwo kombo-inĩ, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, eni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, eni nacio ciana cianyu igĩkamũria, mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga, Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ, ciamumaga thutha njĩra-inĩ, eni hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova, kwĩna hinya wa kũhonokania, gũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe, cianinĩirwo biũ iria-inĩ, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, eni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Mona nĩmegũthira, magukaire na ũkĩmetĩka, kĩhoreria uho na makũmbĩ, horo ũcio kĩandĩkwo tũthomage, guoko gwaku no kwahũthĩkire, na Daudi akĩũraga Goliathũ, kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku, ona ũguo kĩandĩkwo tũthomage, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, eni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra, nĩtũrĩkaga ũndũ wa gũtũma, gũture kũririkana gwatĩ, ũũ nĩ Jehova watwĩkĩire, nacio ciana citũ ingĩgatũria, tũgacĩra rĩrĩa wekaga ũguo, maũndũ mothe marũgamĩtio, mũgambo waku wathĩkĩrwo, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, eni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Jakĩra nyũmba Mwathani, njakaga ĩkamomoka, jakĩra Elie, Jakĩra nyũmba Mwathani, njakaga ĩkamomoka, jakĩra nyũmba Mwathani, njakaga ĩkamomoka, jakĩra nyũmba Mwathani, njakaga ĩkamomoka, athuri mageria gwaka
jakera jakera nyumba mwathani jakaga ikamo eni gikuyu mageria gwaka biacara eni jakera jakera nyumba mwathani jakaga ikamomoka. I'm lost. Nice one. I'm very flabbergasted. Jakira nyumba. I'm very flabbergasted. Hau ni harabatara guthathaurwo. Maundu maria matu distractaga ri ni maria tura focus on tukamambararia Tanjerera oyo niki kimumuraga no agiri gwaka explain to me like a small child what you mean. Mutingi concentrate na maundu ma Ngai ni uria munganganire na ki biashara na maguta I've never seen that. Ndaigo tadanyita kaundu hau. I've never seen that. Tari kuri andu fulani ri kire mari magari magagikirira muno andu makari mukubara ha maundu ma Ngai makorwo maundu mau nimo mekiriire muno twakirwo nyumba tugeragi gwaka na moko maitu ikamomoka wakarura wakarura yes wakari iki kimomoraga ni ndakari kire kimomoraga ri nguga tugicokereria hau ni hega dena message ndenda guthoma haha happy new year teacher Beatrice, my name is Grace Joki kutoka Nyandarua County Subukia. Huu mwaka God has done it for me. Nilipata ajali ya barabara nikakaa kwa bed for 3 years. Na sasa mwaka huu amenikumbuka sana natembea tena. God has mercy. Amenipea another chance. John Praise, thank you so much. You stood with me. The time nilikuwa na pain, nilikukall nikiwa lose hope. But you encouraged me. Thank you so much. Be blessed so Amen. much. Turanyitira hau mundu wa encourage John Praise how John Praise niko tabatu shitira hau uguo Sesenia ondo ile wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai mode nemotare inoro FM Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Tũkwambĩrĩria mwena wa Ol Kalou Nyandarua kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Kieni ũtũngirwo nĩ kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩruta muoyo na njĩra ya gwĩcinĩra ngari-inĩ. Arĩa marigainie maugĩte nĩ ekũgeretie kwĩnina marĩ na ciana ciake 3 no kwa munyaka mahota guthara ciana. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Patrice Mbili ũrĩa ũrĩ mwena ũcio na nĩgetha atũmenyithie maingĩ megiĩ gĩko gĩkĩ. Simbili Oguo niko kuhana itura-ini ria Kieni mucini wa Ol Kalou County ya Nyandarua thutha wa mũndũrũme ũmwe kwenda kũraga ciana ciake hamwe nake na gwĩcinĩra ngari-inĩ yake gwake mũciĩ. Aya nĩ amwe a aikari arĩa twaranirie nao. Ũyũ gwĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Joseph Kariuki wa Ndirango, mũthuri wa itũra Kieni. Nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ? Nĩ mũthuri ũkwendaga kũraga ciana ciake 3 na rĩu mbũ yake ũguo twagĩũka twagĩteithania twahonokia ciana nowe nĩ acokirie ikia ngari ĩyo yuma na ciana na akĩhĩra kuo na kuwa. Na thĩna nĩkĩ? Thĩna no twage kũmenya no mũtumia wake uma wĩra-inĩ rĩu handũ tũkĩarĩtie nake kana kĩ tũtinakĩmenya tondũ nĩwe uma mũciĩ na ciana. Ndĩrĩ ona mũikari ũngĩ wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo John Maina wa Gicini. Nĩkĩ kĩagũmĩra itũra rĩrĩ rĩanyu? Itũra rĩrĩ ritũ rĩagũmĩrwo nĩ maũndũ tũterĩgĩte kuona nĩ tondũ mwanake wĩ haha njirani itũ ũgwĩtwo Chege. Chege ũũ etagwo Chege kana ithe wa Mbui nĩ arĩkia kwĩruta muoyo na ndagĩka ya mũico ũhoro ũcio no watũritũhĩra mũno nĩ tondũ Chege nĩ gũtũhũra egũtũhũraga twathiĩ kũmũhonokia twathiĩ kũhonokia Chege egũtũhũraga na mahiga no ndagĩka ya mũico oka
ahenereria haha ndi hakuhe ngari-ini na acoka ecomora moko-ini makwa a dive atonyera gicicio gia thutha na riu cege ni akua na tutingihota kumuthara tondu ndeka muico mwaki ucio uma munene maitu ni umakite muno ni ki kiaria kingi tondu njitirwo gwakwa na ihenya guku gwikia kana mwaki ni mwanake wikaraga gwakwa arugira rugiri-ini hindi amarugire mari anake atatu makora ni aikitie ciana ngari-ini na magutha ngari maruta ciana nake aima itigukoretwo ihite hindi wambiriria guteng'eria ciana na tutioi uru ake tondu ndagikoretwo na haro na mundu na uhoro ucio riu acoka riu anyitwo ni athuri acio mari eri acoka eruta moko-ini make oka eruta aikia ngari-ini riu acoka gututiga no ciana ni twahota gukorwo twa ni petro gwitiririe ngari tutingimenya tondu riu ngari-ini yake na ni tukumiguite kiruruma ikiuma na guku rugongo kuma itora-ini ria Kieni mucini wa Olkalau County ya Nyandarua jetagwo Patrice Simbili. Nĩ ngatho mũno Simbili ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩyo ya kĩeha. Kũngĩ nakuo thukuru ikĩhingũrwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, aciari nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre mũtaratara ũrĩa ĩrutĩte wa kũrĩha bithi nĩ warũmĩrĩrwo. Marori arutani anene matikae kuongerera marĩhi mao kuona nĩ aritũhĩre o kũigana. Oho nĩ morĩtie maheo ihinda nĩguo makorwo macokanĩrĩria mbeca cia kũrĩha. Kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ mwandĩki witũ Anthony Ndwĩga ũratarĩria. Aciari arĩa marĩtie na metha yetu ya mohoro ma mĩena ĩtiganĩte kaunti ya Embu na bata ya arimũ gwĩtĩkĩria ciana ciao kũthi na mkwa igĩthoma ikuona kwĩna ũmwe wa kĩmbeca na kĩrĩa kĩnini maũkwama matũmĩte nakĩo cukuru nĩ mabatiĩ gũkĩamũkĩra wa aciari magĩcaragia kĩngĩ gĩa kũrĩha fees yonthe. Wavo makĩenda thirikari kũgitĩra aciari kumanagia na arimũ anene arĩa makorwo marĩ na meciria ma kuongerera kuona no yongereria ĩngĩthirĩra aciari arĩa ĩngĩkũremwo gũthomithia ciana ciao. Warĩrĩ thirikari nĩ ĩbaicanĩte mũtaratara wa fees ĩrĩa ĩbatiĩ kwekĩrĩrwo. Kanyi Maina nĩ mũciari wa kaunti ya Embu aina o wa kuga. Ni ndĩ mũciari ũikarĩte kaunti ĩno ya Embu kana Kenya ĩno na nĩ ngũria arimũ marore situation ũrĩa hana na thirikari ya situation ũrĩa hana. Na nĩ ngũria headmasters mathikĩrĩrie makaya ma aciari ona marwo andũ arĩa andĩke na arĩa a biacara. Gũtirĩ na mbeca na arĩa andĩke matihetwo mũcara. Ko nĩ ndĩramũria arimũ tũgĩcokia ciana tafadhali ndĩmũnyihĩirie kana aciari menyihĩtie handũ aciari andũ menyihĩtie. Ngũmũria mumĩrĩrie na mureke ciana ithome ona arĩ wiki ithatũ andũ makorwo marĩhwo wĩra andũ makorwo mebanga mone mbia kĩrĩa mũciari agũkorwo onete kĩnini na ũigĩrĩrĩku. Anthony Mutembi wanake no mũciari kuma mwena wa Mbangwa akĩũria ene ngari na vikiviki uko maina wĩigĩrĩrĩku mũnene makĩria kabindari gaka ciana iria thugathũkwa igĩcoka macukuru. Mutembi wavo akĩũria macukuru matikae kwĩngata ciana wona ciavingũra nĩ ũndũ wa bithi kuona aciari arĩa engĩ matirĩ na ũvoti ũcio wa kũrĩha fees yonthe. Ciana iria irathie cukuru kana iria irathie secondary timia yũkĩte kana nĩ avoya thirikari nĩ mabate gũkorwo makĩrekereria mbia cia kũrũgamĩrĩra ciana iria tondu rĩu ũkoraga for example mwana aremwo gũthiĩ cukuru kana gũthiĩ secondary na agatura mbia cia gũthiĩ kũmũtiramĩrĩra. Ciana iria nyingĩ Ndwĩga nĩ ikoraga ta rĩu mwana aremwo gũthiĩ cukuru nĩkĩ ũrakora mũndũ watura kĩndũ. No atwana kunayo wa ũguo Mutembi wanarĩo akĩũria anyiti itemi onthe kũgwatanĩra nĩ gũtiga atĩ ciana iria cio ingĩkorwo nĩ ciumĩte mĩtaratara ya mĩtugo ndĩrakwa ikĩrũngwa vandũ va kwĩngatwo na gũtigithua kĩthomo. Nĩ avoya ciana nĩ itige ũrevi. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Na mũthia ciana iria ciũrũraga taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia o hamwe na bamĩrĩ iria itarĩ ũhoti nĩ itugĩtwo na thigũkũ ya gũkũngũĩra mwaka mwerũ nĩ onjoria taũni-inĩ ĩyo. Magana ma andũ aya makoretwo magĩtugwo o mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka arĩ njĩra ya kũmonia wendo na kũmendithĩria ũgacĩru mwaka-inĩ mwerũ. Ithuĩ wa Wairimu tutirihire na riboti ĩyo. Nĩ igongona rĩrehaga hamwe ikundi ngũrani cia ciana ici andũ agima na arata muoroto arĩ gũkũngũĩra mwaka mwerũ. Ngai no mwĩhokeku rĩrĩa ndahotire kũgĩa na mbeca ngũhota kũgarũra biacara ngatigia nganjia kũiga mbeca cia o mwanya ngĩona nĩ hagĩrĩire atumia ndigwa ciana cia ngoriai na mũndũ ningĩ othe nĩ magĩrĩire kũgayagĩrwo kĩndũ. Kuma ndĩa kwenjwo ndũhiũ na nyĩmbo kũheo kiugo na gũtinia keki
onjoria ya matigagirira ciana ici ni ciainuka na gikeno na gutanya mwaka umagirire. Ndina gikeno muno ni gukorwo twina muciari ugwitwo Mama Ngotho koretwo akihe ciana cia street hari miaka 40 umuthi niguo mwaka wa 40. Ni ndina gikeno na ngahoya andu a wendi mwega makorwo magika maundu ta maya. Aingi ao ni matugiritio tano uyu makiuga kuri na andu aingi matamaririkanaga na makoragwo makimakuruhania na cieko cia wikinae. Ruga riri rugitwo ni undu wa street family. Ihoya riakwa ni kuri aria mangikorwo makiona uyu muingi uri guku mamenye muingi wothe wi guku ni street family na street family ya mena ciana ici ri tutie rucio igathie cukuru atia na cukuru ni ihingũrirwo tu tungihoya na nyuki ino itu ni turi itonga nene na itonga nyingi mecirie uhoro wa thini ya meguku matariria ati aingi ao mari na kothi nyingi cia moko no kuona mawira gwakorwo kuri hinya undu uria utumaga macoke o kurura tauni. Ndenda kukinyeria message ino hari governor tafadhali ukienda kaunti yaku irugamene ituike number 1 ukienda kaunti yaku ituike number 1 governor Joshua Irongo shughuli kama vijana wamarute kuma street umanekere wira wanaokorwo na wako hataka kuu. Nimesomea plumbing na ningeomba hata kama ningepata huko attachment huko na Wasco ingekuwa sawa yenyewe nione yenyewe ningekuwa nikifanya attachment yenyewe badala ya kukaa huko street atakurudi pale nilitoka na mtu alifanya akakosa. Inoro FM de county ni Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu uthondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mufashirire. Oho mena mucere wa Pure Pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyerie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria. We nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru nayo list ya shopping ĩna indo itarathira iratũ na mabuku ma gũthoma na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakũhe gĩtango. Ũrabatarwo gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit. No swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githe ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari. Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703095000. Family Bank, with you for life. Hey, order in the house. Thank you so much muthikiriria wa Inoro ithaa nĩ rĩa muthia rĩrĩ. And asante sana tu haha ndo tunyitĩrĩirie ũguo atĩ nĩwe encourage mũndũ mũno nĩwe kĩrire mũndũ mũno hinya. Yes, kĩrĩa reke ngwĩre mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo nĩguo na of course angĩkorwo nĩ mwĩhoko wĩnaguo rĩ he mũndũ tondũ maundu mangiona matibataraga ati uheane mbeca ufataraga tu tondu they are just people who need hope because I remember that lady when she called me in fact ona niwe wadirikanagia just some few days ago akijira hindi yo no njage kumenya maundu maria ndamwirire no ne ndamumireirie muno. So continue getting healing in Jesus name no thie na mbere na Ngai athie na mbere na gutungatira ngoro yaku tondu amesema anaitwa Grace. Anamesema anaitwa nani teacher Beatrice? Mwalimu. Etagwo Grace Njoki. Yes, Grace Njoki. God bless you so much. Asante. Goko ni kwa Inoro FM jita kwa wakoro wanyu to praise and worship team. Nani jitagwo Mwangi wa Waweru kana John Praise Waweru
Mwini. Mwangi wa Waweru tunaweza uma nje tukirigwo no ucio Mwangi wa Waweru tungigwetha John Praise Waweru ndari ugu ni tondu ari hena andu manjui uguo na hena aria riu makinjui ari ingi ni aria manjui John Praise na ni jitagwo Josephat Masharia kana Josmark Records no ndakore gwitu majita Josephat kana Masharia wa Mushiri kana Masharia wa Mushiri thank you Mushiri ni maitati ko ni Josephat Masharia wa Mushiri jitagwo Teacher Beatrice akuria gwitu manjui Wangui wa kana Wangui wa Githiri yes ko andu akuria karatu manjui uyo ndota kuyete ajui mam jitagwo Zuri Wangui Muheani, mutugani, ngumo ya mawe
baba wanetu iria wonia mukwĩho kitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu wagwĩtire njire ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩ no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩ no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani. Maria baba wanetu iria wonia mukwĩho kitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu wagwĩtire njire ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani wamũcenjeria rĩtwa ngĩmwĩta Iburahĩmu na ũkĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova El Shaddai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani. Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu rĩa rĩgakwo oigire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova arĩ o kuo ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani. Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai aturirie andũ agĩgwĩta Yahweh ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩaheire ciana ciake ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩa no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani.
Hiyo ni special request from John Praise. Amesema achezewe hiyo, anaipenda sana. Swadakta.
njaine ciaku Ngai ngĩkugoca mũthamaki nĩ ũrĩa mawĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩ kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩhinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga mũthiro wokire nĩ wahithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ũkũgocithagie nĩ ngũkũgoca rũcinĩ na ngũinĩre mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwatumana haleluya nĩguo ndĩinaga
mũthamaki ũrĩa wamawĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩ kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda haleluya nĩguo nĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Ngai wakwa nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga
Asante sana nä å njä kä te wega Ngai ndä må kenu nä twambä mwaka wega wa 2026 tå rä andå akenu kana inyuä må tirä akenu kå rä a gwitå tugaga atä rä rä 2026 yeah. Kwanyu? Alright. Oh yeah. Oiga kwanyu. Fiaro. Oh yeah. Oiga kwanyu? Yeah. Juja famu. Yeah. Oh no. Juja famu. Juja famu? What do you grow there? Juja famu. Ndukahuthie ikaria Juja famu. What do you grow there? Juja famu maugaga. Okay, what do you grow there? In what? It's a farm. Juja famu. So what's Juja famu, by the way, Juja famu niki? I don't know. I'm not familiar with that place. I'm not a pro. I'm not a pro or a prophet, but I know mugaga atiriri 2026. 20. Yeah. Right, 2026. Aya, muthuri reto pia memory. Arauga nginyie ngeithi ciake kuri Wish Kino Residence Forum. Wish Kino Residence Forum and athuri a Kino kia athuri othe a kuria Kino a happy 2026 na barikiwe sana na tutikagerie kuma haha mwiritu wake atainirwo birthday ate muthuri ucio no wako indaho haya alafu ule my sister, my own blood sister etagwo Rosemary Waithera she is also having a birthday this month adwa January othe neigi na January ona we wa January mundu gwitwo Keimo Thitima that is my brother my younger brother yake iko 29th of January tumwimbie happy birthday ereke tumainire othe January babies yeah let us sing for January babies even my husband please sing for them my husband let me introduce my husband ati who my husband mutana inari ni di cousin timwitaga bro etagwo Kennedy Mwangi wa Kariuki nake birthday yake ri ikorwo ya mweri 1 January ni era me muno makiria riu ariga ego celebrate new year kana birthday koguo othe tukumainira hamwe tumainira ndeka imwe nigetha tumenyithie muthikirie mamwe ma maria Auntie Fide atuhaririirie kabisa. To all January babies, we love you guys and we really wish you well as you start another year. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, January babies. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, January babies. Happy birthday to you. Thank you, January babies. Happy birthday. Muno yogeni ati mamwe mamareto ikuhaririirio mu. Ito ithare kihanda. Tukwa tukithomerwo ni Auntie Fide ni ati aciari guthingata arutani nene matikae kuongerera marihi ma bithi nja ya maria mendekithitio ni thirikari. Mudrumu mukuyuraga na njira ya gwicina andu aitura makihota guthara ciana ciake mwena wake ni Olkalau na mihango ya gucaria mwiri umwe hari anake aria eri aria maragwire kirumo mutituini wa Ragai Kinangofu gucokerera. Haya macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithari handa. Asante sana January babies tukirekereria January babies uciarite wega thaa thita na dakika 46 uguo nikuo tutige ndeka cigana ciana cia Ngai tutige ndeka 13 14 na tu sekondi uguo 14 na tu sekondi
13 actually 13 minutes nigitha tukoro tukiumagara tukoro tugitigira mundu gwitwo Antifide na governor umuthe ni mundu gwitwo uri oroka tagwatia ni governor ni ndiramuona governor ni haya governor wira GVN ni acoka wira oh yes ni kwega ni tukiria raji muga governor guku due to public demand Goro governor kiri guku we sorted due to general fuel sorted lunch sorted ni muthenya mwego due to general public demand andu maratigiti hanini uguo mariga hivi do have governor no governor no gogoyo ni gutwira kana ni arava iringi mwaka uyu na no wega ikira gicinaga jeshi kini tondu nuna ni aratanya gukorwo ati ni gukorwo ari hau no ugigwa jeshi kimwitia ri he still got it ni mwagide ni mwalimu Jagoni salimika sana na Kariuki Mushufi wa Gathambi Maiko Jogu wa Kibirigwe mwasalimia sana asante sana Joan Shi ni mundu wa riri Las Vegas kuna tago Michael Kimani kwina mundu wa kuria gwitu riu tiga kuria gwitu Seattle he wa kuria gwitu kuria nyumite ku Mwagi wa Promise Butchery kuria mwena wa Juja Farm ku Teacher Beatrice kugaga ni gwitu atikoni Juja Farm ni kundu kwega Mwagi geitheka muno endagia nyama hau ni muthuri mwega mundu gwitwo thank you so much nidakuona nawe mundu gwitwo thank you so much imagine ucio no amuruga ni riri ni mwaura wa Manchester na mundu gwitwo githua wako ine ka Macharia na mundu gwitwo Jogu wa Mataro nake nidamuona na mundu gwitwo uyu na ni mwagithio ni Pastor Judy Isaac no antwagithia ndagithika muno cio Pastor Judy Isaac amwasalimia sana asalimike sana mwagithio githisia Canada Canada. To Charles Mushogo. That must be my friend. Oh, that's your friend. That must be my friend. Yeah. Adwa Canada. No ajija fam tiara ta. Tomoi. Kuri mundu retu atiriri. Mutonyi Wedonyi. Ucio murata wa Macharia. Ucio ni amugeithia muno. Thank you. Dot Mso. Ndegwa wa Nyandarua. Oh ne. Peter. Wageithia ni Morris kuma UK. Dona Messenger again. Dona Nyoro wa Lincolns, Nyoro, Shepherds, Kazola ndamuona, Mahewa, Katel na ari othe maroka mwena wa Facebook. Inyuĩ othe kuria kuothe muri thiini wa bururi uyu kana nja ya bururi wa Kenya. Uri andu afata muno. He mundu muini uina nyimbo cia guthathaia no nake ni kundumite ngeithi na ngia gucikinyia no ngorwo hititie. Etagwo John Ben Ndungu. Nimoi Ben Ndungu. Deria ngura yes toka harewe nubuyagia amudu noga gyone niona igegweta norimo ne ukago kajokeria na ugi tarora utugi wakuria unyigeire tarora nyugegagia ngoro yako muthenya nyugegagia ngoro yako muthenya tunamjua sana sana tumesalimika sana onake ku mufururi macio manacho mwalimu heka undu ukuda kuongerera heka undu ukuigua tongera kuongerera mwalimu witu aigua ngigeithia andu arata kwa agatukanirwo uyu nigo kuda kumuria kana Morris wa UK ni wa murataguo really atio Morris wa UK yeah ni murataguo he's aspiring to be Niki aratakuo the mahanite taria maju na ni wega ni kuandika kioneki kuandika kioneki na namba nene no wega ni mwageithio muno ni mbari ya Kamata na ya Githire andu aya megwitwo Inoro FM band ni marathiite na maga perform live on a family gathering na andu acio ni maracokirie ngatho muno na ni ndirenda kwirathikiriria itu ati this band performs in family gatherings, in weddings, even in burials.
ona birthdays ruracio. all of them ni to performaga na namba ya thimu iria mungioya ni weno tuheane nono ya Josmark yana yaku ya Josmark 0711 837 462 0711 837 462 nokodo na miyo na ihenyari page ni situ cia Facebook ya Josephat Macharia ya John Praise Waweru na Teacher Beatrice ni ukigia namba ya One of Us na wakarura dina rwimbo rweru yes rwimbo rweru wapi nduru tumana kariko wapi nduru ya wimbo mpya tatuhutirie wapi kelele mathina marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimũmũraga mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimũmũraga. Nice one. Thank you so much. Na masaa yetu ya kumiria ni kama imefika. Tukiga uhoro nigakora gitiga moro muno rioke. Thank you so much team. Thank you so much. Amazing souls. We are gratitude. We are gratitude. We are grateful and very rejuvenating. Agikoro hari kidu koroga inia heire mugambo wa kuinaga bega ri I think igitura nyina ni kuri migambo ya kuina ni kuri migambo miega so kone ni kuri riri ni kuri ndo wa mugambo na passion riu ri ni kuri ndo me migambo no passion yo makoro matire nayo na direnda kuga we tuli passion. Thank you so much. God bless you so much. Nigurenda kuga no jira ya 2026. You see people who magokomaga in a way that it pleases the Lord. Yani kahora softly. No hena kiugwa gwikia. But anyway, thank you so much. God bless you. Dizo kwa muno oreko tondu na mathama itu ni mahana tamaini kithakana. Ni njetaga Teacher Beatrice thengio muno muthikiriria. See you next time, same place, same time. Na ni getwo John Praise Waweru, tuonane wiki ukite majaliwa. Na ni njetaga Josephat Macharia wa Josmark Records. Have a blessed week and have a happy year 2026. Thank you so much. God bless you. Wetikira guturana hamwe na ithwe ni jisago wakarura wanyu tu daikia maitho mweno rioge kabla muende wapi duru na shako ya gavana wapi kelele si kelele ni kelele Ari ladies and gentlemen in two niki yataragi kathi in two na niguo tuki na shambra in two wapi kelele wapi nduru one and only the governor himself one and only 048 due to public demand governor amewasili. Happy New Year. Happy New Year. Hamjambo. Hatujambo. Ketini sasa. Niko da kumuthakira kariri. Bas. Asanteni sana. Asante wananchi. Asante wananchi. Mupitia pale kwa mtu yangu aangalie maslahi ya sikukuu. Wapi kelele. Thank you. Mambo ya Happy New Year. Asante. Tago governor